soka gasikimania Gemoria ai orakimania kendo ya ukimania ucio timukimo kana ngima asa tarunjiri geta kuhurwo ni mami tondu mami ajuririe mwari akegwa cucu wanyu ngima tware mucere wa ngima ya makondo na matumbi cucu athiaga akoya gatumbi kamwe agaikia riko akona ikondo agaikia riko akona maboco agaikia riko agacoka riu agetha kamutu kanini agasikimania Nĩtũramwendete mũno nĩtũramũrikana nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ na nĩ anjĩrire ũndũ ũmwe anjĩrire bũrũri wa Gĩkũyũ tũrora tondũ tũtioyaga maũndũ serious basi tũtimenyaga maũndũ ma thirikari ũrĩa marathiĩ na ndenda gũ confirm kana nĩma ta rĩu ingĩkũria rĩrĩ Minister wa Agriculture no thank you ndoi Minister wa Agriculture no Linturi kira Minister wa Agriculture nĩ mũĩ ona niĩ ndimũĩ no akĩnjĩra tondũ twobuthi tũtithinaga ndagĩka tũtatũmenyete ta rĩu ta iguei wahenirie iguei nĩkĩo mbia cianyu cirathiĩ mũtekũmenya thank you na pole sana gwĩ family ya Stano tũrĩ hamwe asante tore Judy Furuhero wega Bwana asifiwe amen mwathani agocwo ndũkĩria ũcio ũngĩ nĩko gato mekanyanya wakaji na niĩ tũkĩcemanagia nawe kũrĩa Inooro TV hĩndĩ ya Central Cinema mũtikĩoĩ mũtumia ũrĩa mũhonoku ũthiaga kilomita 40 atarĩ na ngari na ndarĩaga indo ingĩ arĩaga marigũ ma gũcina na nĩ tũgĩcemanagia Kameme TV tũgacemania kũndũ kũu kũngĩ guothe kinya maisha manjĩki cia Gĩthweri na nĩ twagĩcemanagia hĩndĩ ĩyo ya Stano Central Comedy hĩndĩ ĩyo ndetaga dada Dorokathi ndakoragwo na nguo ndaihu biũ na kinya moko ndakoragwo njĩkĩrĩte kĩndũ gĩgwĩtwo gross tondũ ndiendaga kũgwatio mehia otherwise gwa kahinda gaka gwĩciria mathako-inĩ ndĩ singo tondũ mũthuri ũcio wakwa ũgwĩtwo Kanji nĩ atuĩkĩte na ũrũri mũingĩ mũno mũtiramuona so hangĩoneka mũndũ ũngĩ ndingĩthũra ndĩ macaria-inĩ na ũndũ-inĩ wa Mwalimu Stano nguga yarĩrĩrie no subscribe hau na nĩ ũkuona mĩthako itũ yothe nĩ ũcio wetagwo wĩtĩkio wakwa ndahonokete Ngai amũrathime na mwĩke wega na ndigĩthũrĩte mũndũ aya nĩ he maũndũ mangĩ matarĩ ma kũrarĩrio he mũndũ wĩ gũkũ na nĩarenda mũndũ rĩu rĩ nĩ tondũ tũtikahĩtĩrie Bishop mũno na nĩ ũndũ wa nginya rĩera ũguo rĩrathiĩ tafadhali tũkwenda tũteng'ere o hanini tu nĩgetha tũtikahĩtie mwena ũcio wa kanitha mũrega nĩtagwo mũndũ ũmwe wa njeri ũiyũraga rũkĩiyũra rũtũ ndaigua rũĩ ũgangĩ ndaigua rũhĩa nĩũkũnjũrĩria na hau nĩngũgũtarĩria Stano family nake Central Comedy na team ĩno yothe na andũ angĩ matarĩ haha ũguo nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũrata na ndirĩ mũgeni mũno itũra rĩrĩ tũkoretwo nake oro gũkũ ona kũu kũngĩ wĩra-inĩ so the family poleni sana Ngai witũ amũhe thayũ thank you so much tũmũhũre rũhĩ rwega mũrega mũthenya egocwo tũmũkumia Yesu Kristo na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mũgo Mũgo nĩ mũthuri wakwa na gwitũ nĩ gũkũ Banana andũ a Banana nĩ mũnjũĩ cemanagia na inyuĩ kũ ngoragwo Inooro TV ũrugo wa wendo ndĩna kaitũ gĩtagwo tĩrĩ cia kangiaga no nĩ ngũkarĩria oho tũkoragwo na mũthuri wĩ haha ngeretie kuoha kĩremba handũ hu mũthuri ũcio ngeretie kuoha kĩremba ndĩmũingĩrie box ngamũtũma ngurunga tũhoe ndaranjigua no niĩ nĩ mũgũnda wake ndendaga niĩ nĩ mũgũnda ndamenyire na mũnene ngĩmenya ũũ nĩ ngũikia box tondũ mũtumia wake nĩ athiĩte Israeli tondũ niĩ mũthuri wakwa ndĩkĩrĩ nake gũkũ koguo tũcemanagia kũu na no tũcemanagia YouTube kũndũ gwĩtagwo Kinyash TV na kũndũ kũngĩ kwa Jemu ule msee thank you mũno asante sana thank you so much amen mwathani arogocwo mũrega inyuothe niĩ na niĩ tũcugũ ndagĩtarĩ Sam twakorwo na mũndũ gwĩtwo Mwalimu Stano kũrĩa gwa Central Comedy
Ngĩikara handũ ngĩona athekania mathekagia itonga cikarĩte thĩ ngiuga njethe mbia na niĩ thekagio ngĩambia kwendia mĩgũnda bwana Sesana. Na ici ngorwo kũndũ kwĩragwo mĩgũnda ndĩthiraga. Ngai wega mĩgũnda ndĩthiraga. Na ici no ndĩmwĩre nĩ 50 by 100 cigana cigũmbũ. Nĩkĩ? Aya. Nikole hatarete advert hiyo. Lera advert modo hata. Aya ni ugwitikio na andu reheire. Lera advert. Aya. Haya. Check. Haya. Haya. No sasa mtondu kwicira kanua gaku no kaigwe. Ithe mutira ni muranjigua? Thina mbere. Ngode muhujia. Yes. Kuguo gukinyitie ku. Okuwete haria. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Kuguo niĩ ndehire rabirabi ciakwa. Mwalimu Stano nĩwe warĩ mũndũ wa mbere ndacemanirie nake ndathie auditions na tũgĩtuĩka arata. Rĩrĩa twatuĩkire arata rĩ, murata ngĩthie handũ nĩ mera mano ithe ndagucagia murata. Ngĩgucia Mwalimu Stano thĩinĩ wa history yake nĩ mũkũigua ararĩ influencer wa kambuni ya Maono Lads Limited tondũ nĩtũrarutithanagia wĩra nake. Kuguo ngĩũka haha ndĩra represent mwena wa wasanii na ngaria handũ hake ha kambuni ya Maono Lads Limited kũrĩa Mwalimu Stano ararutaga wĩra. Kuguo niĩ ndirĩ na ũndũ ngiuga tiga kuga Mwalimu Stano mũrata wakwa hurũka thayũ. Na nĩtũhetwo pole nĩ mũndũ wasanii amendete mũno tondũ nĩ amarĩhaga etagwo wa Nyekikago. Ndianjĩra ndekũhota gũka ingĩakoya Nĩtũrĩre Dr. Sam wega. Ũyũ nake athekanagia mũthenya na Friday kuma Monday nginya Friday mũthenya nekumwĩra wĩra ũrĩa arutaga. Kawĩra kau ndarutaga, in fact ndaroragwo ngona nĩ ningi heirwo kawĩra kau ũmũthĩ. Nĩma? Tondũ nĩ twakuaga andũ arĩa me house Stano arĩ tukamaumagaria tukamatwara tukamathika. Ona sivyo sana. Hamleto makwa njĩtagwo Uncle Shak kuma kũrĩa Kirinyaga County. Stano twamenyanire nake ya Harwaka mukawa-inĩ wĩtagwo Sahara West Home. Kũu nĩkuo twathiaga gũthekania ũndũ mũthenya wa Friday. Kuma hau tũkĩũrana nake gicoka ngĩingĩrĩra mĩthako ya ngerekano. Nĩ niĩ ndĩroirwo nĩ kagũre mũthenya ũngĩ matigana na makothe. Nĩ ngekerera. Nĩ niĩ narauga nĩ egũthambia na nĩ ngwĩtĩkĩra gũthera. No anjĩtie gũthera. Yes, mũrĩega inyuothe. Bwana asifiwe. Yes, niĩ njĩtagwo Danson Mũkunda na ndĩraheana wĩra nĩ ngũka na tondũ no tũrĩ ina rĩtũ tũgũcoka. Ngai akĩrĩ mwega. Asante sana. Thank you so much. Rĩu nĩ tũkwarĩrio nĩ mũndũ ũrĩa mũthomu mũno rũgama haha mũnene. God is good and all the time. Jana guoko ũguo tũgethania cia kĩrori igũrũ. Kwanza kabisa yani condolences ciakwa to the immediate family ya Mwalimu Stano na njuge tũrĩahutio nĩ ũhoro no Ngai no egũtũhe hinya o tũrĩahete family hinya nĩ ũhoro wa ma. Stano rĩa mũico ndamwarĩirie ngĩmũhũrĩra thimũ to mũthĩ akĩnjĩra ngĩmwĩra ndĩna biacara ndĩrenda twarie tũrutaga wĩra ũndũ ũmwe akĩnjĩra professor tũtikwaria tondũ mami nĩ arakuire ira so nĩ njũĩ family nĩ ngũthe and unfortunately Stano tũtigũkĩaria tondũ tũtinaria thutha ũcio no Ngai nĩ arĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Rĩu naniĩ ndambĩrĩirie ũmemerekia wakwa kũu Waigua Coro mĩaka ya 2003 amwe ndiĩ kũrĩa marĩ twĩ nao
ndwa maretwa maingi njitagwo mucero wa Kaboi ungihingurira ceceni ya Gicicio kuma thaa 4 nginya kuma thinacara nginya thaa 4 cia rucini no ni njenjagia ritwa na ngacenjia mugambo ngetwa Profesa Ndagitari Hannington Mugweru muthuri uria muthomu muno atungatiri ndigiri yakwa ya mbere ndingigweta guku ni BA iyo ni first class honors bachelor of alcohol with a bias in hangover management and blackout control kagicoka ngagika MBA ni githomo kia masters ndi mutio MBA married but available ni kuga ndina mutumia no kungi kibatarania handu utungata no nyoneke tugage kwene ndigana turi okwo ikwenda ukerie hau tondu andå manyanya må rä akuo å thiä na mbere aya anahingwo njoera guoko na iguru ongorwo anahingwo ongorwo anete mogä kera nyeni njoera guoko na iguru mundu nä aigua ruo na niä må kanjä ta kä hä gä a kä henjo nä aiguire ruo ä ro cio ngä karuruma nä å cio niä ndakena må no wa mbere nä ngatho nä gå ka Mwalimu Stano twana kuruana nake niä nä we wanyonagia ndaci tigaga maratinda makiuga haha Mwalimu Stano nä anyonagia å rä a tå koina na må tumia å kä rä tie mä aka na nä anyonagia å rä a kairä kainagwo nako no ndå å rä a gå tå ra ndirikana Mwalimu Stano style ä rä a nyonirie ya koina na kairä tu kanini nginya må thä å nä o ndä anayo må rä makobi tondå anjä rire kendaga kå inä rio å ngai wamwe må rathime na mwende thengiå må no kä hä andaiga å ru nä ndikuete å ru thengiå må no kä hä gä a kä henjo gå kå nä itanga ciä gå kå hello it's a dehererori 50 ecia mahiga magwakira kagui tabia tige hene ngira atawanyitwo no ni kanjo makunyitwo gikatia ati ugithuguma na hekwandikitwo ucikojoe hapo na niguo gwikaga makwira guthuguma hau ni cigana matano wa maneki ngip na matire na change thuguma ringi kanjane bia ciake nä igåkiårä rä u rä reke tuge nä tå kenage tondå gå tirä å ndå å ngä tå ngä ka nä guo Mwalimu Stano ararä må rata wakwa må no mä aka mä ingä tondå onake andä kwo na coro twarä onake nä aheire style akä njä ra hene ngä å yå nä mbeca arenda må tå mä re 20 å cio nä ndiä ndä må tongu gwakwa må gå nda njirigä te na ngari mbea thiaga na matano nyau ikamätengeria na ngiri igoka na cenji rä u Mwalimu Stano akä ra atä rä rä må tumia angä kora rä ndokanatinde å kä må gä ra thiä må thurwa gå ra thikati 3 å gå re thikati 1 nene ingä medium na kangä kanini må thenya wa mbere rä hå raga thikati gaka kanini na wä tå ratå twa Slay Queen handå nä imbarona må thenya wa kerä thikati ä no medium na wä iratå tapamu må thenya wa gatatå rä gä thikati gä gä kä nene hå ra na wä raba waiga raba rä o arä a maramwä rä tie å rä mekå mwä ra we coka nä kå rokirwo aramacenjania oacoka mwä re nguo icio nä we å ragå ragä ra rä u ndikwenda kwamba kwaria må no tondå twarä kia twä na rwä mbo tå rainä ire Mwalimu Stano nä ngå kå nengirä kå nyitä ra thimå murega andå a banana å må thä twaiguana tå gä å kaga må ndå å rä a mwathire nake no nginya må tå ne mwende kana må tiende njä tagwo Kagesh Kamau hatirä nganja atä irä ho na irä gå thoitha thaa må gwanja ti mangä nä mohoro må koiko na gå gå thomera ti å ngä nä Moses Kanyira kuri na gikeno no tutuika na kieha
itũra-inĩ rĩa Banana comedian makiumagaria umwe wao uwikaine ta Mwalimu Stano uria ũrakũrehagĩra thigithigi cia Mwalimu Stano na tũkũnyite na mũitu handĩte kuma kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ na ũhoro mũthothore ũũ nĩguo gũkũhandaga itũra-inĩ rĩa Kiambu na rĩrĩa andũ aingĩ meyumĩrĩtie gũgoka nginya kũrĩ no makauga no nginya mekĩre mũkonde atĩ Mwalimu nĩ atũtigĩte ona CS ndanahota gwĩkinyia wa kĩrĩa wa tiredi no nĩ akorirwo agĩtũmana na ugato wa mbere yuge ile gũtuke kana mũgĩkuria na yuga yuge ndĩrĩrĩ nĩ mũndũ arĩa wa kahinda kĩngĩ na nĩ ngana mũndũ wa Banana tondũ Banana mahũthagĩra kĩndũ gĩtangĩthira mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo irigo rĩakũra rĩtagwo morire rĩnini rĩaneneha nĩ irigo nĩ ngirini rĩerua nĩ yerũ rĩgatuĩka mwena wa thirikari tondũ nĩ mwena wa kĩama na yuga yuge kuna ndo mathira makiuga ate mũthuri ũkũgwa ndĩmere niĩ inyũkwa ndĩmere ũũ tũrekire mathabu tũrona atĩrĩrĩ kuma haha gũthiĩ Mexico rĩ ndege nĩ mathaa merĩ nĩguo no kuma haha kũwĩra mbembe Eldoret nĩ mathaa matandatũ nĩ hakuhĩ akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna na tugetigana cia Zakari Kamau wa Njũgũna tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Nairobi na gũkũ mũyũngĩ witũ handĩte ũĩkaine ta Mwagani wa Gacara na arĩ na ũhoro mama akĩaria ombĩrĩirwo nĩ mathũngũ na matoko ya maingĩ ũrĩa ũĩkaine ta mũmbunge wa Laikipia ũrĩa ũrathurirwo ihinda-inĩ rĩrĩ ũĩkaine ta Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ akoretwo akũmithĩtie arĩa marakorwo makĩmũkemea niĩ wa mbere tuge andũ aitũ kĩeha nĩ ndore na ngakiuga nĩ gũcuka gũtegũteo na tũkauga Gĩkũyũ nĩ ngũrĩ atĩ arĩ munifunguo ndakwĩra thiĩ ũhingĩrwo nyũmba ũhingũre certificate na Gĩkũyũ gĩcoka akiuga atĩ irima rĩenjarĩtie njago iriku ũngĩenja maĩ haha ũkũreme wa tigictarĩ ndũkwenja tũcoke tuge ũũ ithuĩ andũ a Kĩrĩma no nginya twĩcirie na tũikare hamwe kuma gacagi ga Kĩandutu nginya rũĩ rwa Mĩago ũguo nĩguo kaunti ya Nairobi rĩrĩ motha no ndĩrariũnga werũ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo DM Mwagani wa Gacara na tũgĩtigana cia Mwagani wa Gacara tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Mũrang'a ũũ nĩguo kũhana kaunti-inĩ ya Mũrang'a na ndĩribotere ĩmwe kwa ĩmwe njikarĩire therũ na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna ngavana wa Iria ũrĩa rũgĩ no nginya tũcoke maandamano-inĩ tondũ ndekwenda wana wa mbere tũrugĩte no wĩra tu no rĩu tũrauga no mĩrũrũngano tondũ kona mũririkane wa Bukati eithaga ta nduru anjonete na niĩ kĩo ndĩraugire niĩ ndĩrutĩire ta kaĩ karĩa kamwe kamũmwe njũke nyue tia ngasi tũcoke tuge ũũ niĩ ngũhingũre therũ imarĩa maya Ngai tũgĩtigana na ũcio ũrĩa ũngĩ ũtanahota gwĩkinyia amu nĩ akorirwo agĩtũmana nĩ William Kabogo na nĩ augire ta wa mbere njuge niĩ ndĩ mũkenu mũno andũ a Kiambu nĩ njũĩ ti kwenda kwanyu nĩ mwaheire kura nĩ kwaga ciagĩrĩire kũigana na niĩ njoke njuge ũũ kwĩna andũ marauga atĩ bara nĩ thũku njuge arũme mũnyitani atano mũgũre gatege tikũgeraga ndoro-inĩ tondũ mbeca nĩ ciokire na njoke njuge twakĩrĩ na mũndũ ũkũrĩa ndakĩrutire ũngĩ ũtanahota gwĩkinyia nĩ Kiribodi Ndung'u Wainaina Mwai o ũndũ ũmwe na Kũng'ũ niĩ wa mbere njuge atĩrĩrĩ niĩ ndetagwo Fendi na ndĩtigwo Ititũ nĩ mwanyita rĩu kiuga atĩrĩrĩ na nĩ ndĩraheirwo wĩra wa rũĩ nĩ mwanyita nĩ tũraiguithania andũ a Banana rũĩ rĩ rwĩtagwo rũĩ nĩkĩ in the first of four course tuge atĩrĩrĩ ũndũ namba ĩmwe rĩ nĩguo namba 2 tuge atĩrĩrĩ rũĩ rĩ rumaga kĩrĩma-inĩ tondũ kĩrĩma gĩkaruta kĩ rũĩ kĩaruta rũĩ rĩ rũĩ tondũ nĩ rũĩ rĩ rũkuĩte maĩ ugai maĩ rĩu nĩkĩo niĩ ndĩraheirwo wĩra wa maĩ tondũ niĩ njaragia ma na nĩkĩo wonete niĩ ndaitĩte njohi nwanyita ona akomruga atĩ ndĩroraga mbeũ njĩthĩ rĩ ngauga atĩrĩrĩ nake mũhunjia ũrĩa akuaga nĩ njohi koguo tũkorwo rĩrĩ tũkeria maũndũ tũgakorwo tũrĩ realistic kĩũndũ ni kĩũndũ emotion ũguo kĩũndũ kĩega kuma kaunti ya Mũrang'a rĩtwa rĩtagwo George Kimani na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga
na gukumoyo ungi witu ndeto oikaine ta Muriuki wa Mugo mana gisanjama kaunti ni Kirinyaga Kimbimbi ni hindire susu mwakari wa kiura ng'ombe ya Kimbara ni wa ng'ombe no kuria magutiro ringima ondume na miramba 140 ya soka ya nikuuta ngiri votera kaunti ni Kirinyaga Kimbimbi ona ni ngiri hauna ndaura ng'ombe ya makofi matatu njetago Muriuki Mugo ono tukinye mohoreni maitu ithaini riri na merikefu tuko tukimikirikia kuhigara thaa kenda njetago Kagesh Kamau Facebook rogo data kodo guothe na njuge Stano arare murata na tukiuge hatiri undu ungi tugukiuga no tukiugire aro mama kwega kuraga wapinduru ya Kagesh turiende wega fio yes tuugire mama borithi andikagwo ni mubori riu mwa comedian ne comedian tugwika atia tugumuthika heka ndenge ha ikoragwo ikarirwo nenda riu itugeirie geke no kimamorirwo inyanya ciekuo inyanya na mugwanja ciuma cia kamwe na imwe ndia matano ndagithimithaga giake ucio ni wanda huhu ahenetie mutumia de ona nduru agacoka kagwithia ngiri nyanya kioro kia irima tugithia kanie ni koragwo de muhunji hanini no maita maingi ti kuhunjia ni kuheo kindu kinini ngakitaura uka hanini urenda tumarikani haria turarekesha haya riu muhunji uria wari hauri endaga mundu wa kumutaurira koguo nie hunjie nawe utauri no ni urandikana ni urakirutirio kanyamu nguriha sawa twende naye Yesu akasema nake Yesu agekiuga kwa sababu nyinyi ni watoto wake tondu inywe mwetu anatu wakwani mutabarikiwa sana ni mukurathimwo na mukibarikiwa na mwarathimwo ri na mukibarikiwa na mwarathimwo ri murituraga muhego maindo mega ni muririaga migate ni muririaga nginya matumbi nyama ni wewe unahubiri ama ni mimi ni wewe hujia kana ni asa hauti mutaura ni gukuria ukihetokire wakehetoka okay tuachane na hayo nitoke tigana na mashio mimi last week nilikuwa nimeenda Dubai okay hapo hujashika mimi gikarati last week nilikuwa nimeenda Dubai kana Dubai orake jinjira nitoka Dubai hello we atiriri Kariuki ndira kurira ginya broti ndikora muthake nayo ndira kunengeria ni wika wangware ya satellite ni ndanegere mundu gwitu Mwangi Jose na keri ya hali agando yes na mutika karanie rege ndimani kuma Stano na ndiko ndinegene yes tuna ndo ikyo kumura huku ni ugo ndarikia atari muthe icio ri broti uragaya na thimu no broti waheana rwai ikigithurai broti ndiku icio waheana na thimu ngiguaga haya ati broti kuria njururagia iria aboga ndoke tukua wano guo wapinduru adocio ni mamukenia pio noguo ngikira murata irocio ngigia na arata mwire wega we murata waku nutamurie wega asante sana hena rwimbo rwi haha tukwina rwi tribute twitawasani na twarikia niguo gucoka he my good friend ageithanie nigetha tucokie mwena wa kigongona rwimbo ruru turarutungire na mundu gwitwo mukunda ni woyo yes turakiuga tukwina twasani uguo athengi muno ka gym kira rwimbo ru
Timbit. Wewe leo ndo nirathirire. Nikuda kwa ndo bakoto maketi togo do. Nindari nitire. Kuroka gayo mwalimu Stano. Tuwaje kukuzi togo. Kainire hola moto akamureni. Najira yako mwene no kinyashalo. Natondo ndio kiugetewega wale shiaretuo. Nemondo mukama tuko makene mage. Nemondo mukama tuko makene mage. Natikuga kada yo mwalimu. Kanale ntore geto koe mwalimu Stano. Tukiwa kada yo beya gekena. Kuruwa kekwela bedayo netukonana. Kuruwa kekwela bedayo netukonana. Kuruka nayo mwalimu. Ikunejera ya mwode alireno. Nohare mwalimu tukiwa nyangekane. Atondo wakuneni irene mwanani. Nihali tono tukiwa geniena. Seme! Nihali tono tukiwa geniena. Tukikugana urokada ya mwalimu. Kanale tware getukoe mwalimu Stano. Tukiuga urokada yote yangekena. Uwa kekwela bedayo netukonana. Uwa kekwela bedayo netukonana. Netukonana. Tolirikano lenyari kena gyanyu. Korosito kayo kehaya na mailoi. Notolirikana kainire muherani. Utorana kuhuru kasi mokoine make. Utorana kuhuru kasi mokoine make. Tukikura urokana yo mwalimu. Kanale twarenge tokoe mwalimu Stano. Tukiwa urokana yo kayangekena. Kuhuwa kekwela bedayo netukonana. Kuhuwa kekwela bedayo netukonana. Netukonana. Kule mashabiki mwalimu poleni sana. Kule mashabiki nyahiri poleni sana. Newatira ila sijela idutulionana. Twerolera medhako ya kuidutugakena. Twerolera medhako ya kuidutugakena. Tukikura urokada yo mwalimu. Kanale twarenge tokoe mwalimu Stano. Tukiuga urokada yo yangekena. Uwa kekwela bedayo netukonana. Thank you so much. Leo neto coordinator witu uria uratubangaga maundu etagwo Kijo warie kigo kimwe na ngikogo no nyende shikiarie kogo karabo ikarele weno moka CDF ya guku ikorore ni ndo akuguruko ndona chairman shikiarie na agikorwo hena mumemere kiongi either wa radio kana wa TV tutana korwo tukirecognize ni wega nyone na guoko nigetha ndukaige ndina kuhe chance mumemere kiongi wa any other radio au TV tafadhali hari uri hakiti hapa uga kiugo mwana wa kigongona na family na andu aria othe mokite gucakaya na family no muriege nyothe mutingeitheka wega njitagwo Kijo kana kawa boy guku ni gwito na ni gucokeria andu othe ngatho aria mokite. Stano twacemanirie Central Comedy na twakorana hau tukinyitana guoko tondu andu eri maumite handu hamwe manacemania ni maiguaga wega muno ni turaturite tumaniririe ni turetanagira masho na maundu mangi maingi ndarugama haha on behalf ya wasanii othe. Central Comedy ari na asanii aige na toma Central Comedy twacokire tukiambia gipindi kingi getagwo Kiengei Live ni kuneana policy ya muthe Kiengei toria muwi ni arakoretwo hingura ministry na muthenya wa muthenya guthiaga children's home imwe na wanaroko ni uma na wendo muno wa guka no ndanahota mwamukire policy yake muno na family
kenge ni ajirire wiki no etanathira ni egukoro aigwire we ekwirehe na maguru make ni ekwirehe ni mo to ko coordinate mutire guka kure o uria muthenya uria muguko mwiko comfortable naguo as a pastor ngire kabawe oke amuone gukira gutumana na ndakinya policy yake asania ciothe mona haha ni marugamite na family muno hena group turare nao na gutirio mundu utarugamite na family ngai wa moya murathime. Asante sana. No nyende wasania sema presenters ni dona KK ni dona Jeff ni dona Karidi papa siku ya nigetha mugitiri haha tondu nigetha njoke negereka muriega ngoma muriega ringi amaritwa geto shikiarie kana shide kauga semanagia na mitambo-ini ya Inoro o muthenya wa kiumia ngikurehera tabarira ya thuthira ngoro mwathani amurathime. Amen. No thuthira mundu ongirehwo etuo budhere ngoro mchungaji thegio muriega mwathani agocwo ringi ithiria murataguo ucio muriganite werendagirio ni KK muno thegio njitagwo KK kana Karanja wa Kamau turutaga wira kana tukorwo tukiruta wira na Stano Mwalimu na tukaga thini wa mitambo ya Shore FM rucini kuma thinacara nginya thaa 4 cia kiroko tabarĩra itagwo Rwiga muthenya wa Sunday tugacemania thini wa tabarĩra itagwo Kindira Itugi turi hamwe na muthuri witagwo wa Rukemi. Mwathani amurathime muno makiria. Stano arari murata wakwa muno na nikio ndikinyitie haha na nguhoera family yake na aria othe matigitwo niwe ahakuhi odumwe na wasani ona colleagues yake ngai atuhe thayo na makiria aturi aroraga mucio ucio thini wa ritwa ria Jesu uga amen. Amen. God bless you. Thank you so much. Ni moyo wega timu ya Shore yuma haha no pastor ndegukinyite ndikihurwo rwitwa ni akinya tafadhali Bishop my apologies Bishop KK Bishop no gumagarito ndahite Bishop gwegete uwo mwathani agocwo jikai uguo ni tondu inyue mwe muoyo yitiguo tarikarika ucio ngomura we ukiri muoyo ni utia ikarombo ekete ke tucanja muke yitiguo tondu mandiko mugite handu andu eri kana atatu mari ngai aha uguo twina ngai kundu kuriku ni njitagwo papasi mufenje ni koragwo kura mitambo-ini ya Mworoto FM tabarĩra itagwo cokereria twina madam wiha itagwo wa Karidi na ni ekukimugeithia ni ndikwaria maingi tondu maundu maingi ni maria maritio na bado nitrakenda kunengera kanitha ni ngwenda kuhe pole family ya Mwalimu Stano na ndimere ngai aromuhe kumiriria na tuge Stano ni gukoma komete na nitukamukora itiguo tuga maundu mothe mekika tondu wa wega wa ngai tutioi gitumi no mundu hindire kiria kinya agakihuruka na ithui tumiririe tutarata na family na ngai ni egutuhe umiriria ni ngwenda wakarithia mugeithie nigetha tuikare thon tugucoka tuthie wira-ini tondu tuka kuma thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaini geithania madam salimiana ene gitoka giakwa giki murega ringi yitagwo wa Karidi wa Ndithi kana wa Karish na ngoragwo mutambo-ini wa Mworoto FM tokana papasi mufenje kuma thaa 10 oginya thaa 1 wa mbere ni rambi kuri family ria tigitwo ni murata witu turendete Mwalimu Stano tuge ngai ikite kwenda gwake na ndoragio kiuria oguo niguo aronire kwagiriire ithuĩ kiria tungika no kunyitirira aria matigitwo hena ndu itagite def Nasha. So reke tuge ngai ikite kwenda gwake ni ndimurete sana na ngai wa moyo murathime. Asante tore wakarede makofi murega Bwana asifiwe muhorera atia Bwana asifiwe gutha ucio ngimwire nawe muoyo no we mukuo mutarajiwa wire oguo barabara yo tukagera ithua njitagwo Jeff kuria koragwo kuria kwa Inoro kuma rucini thinacara nginya thaa 4 ngwiciria mundu uria wa mbere wacemanirie na Mwalimu Stano ari nie na ngimwita kuria kwa Inoro ndumereri citu cia macakaya kuma kuria kwa Inoro FM the whole team na Inoro TV tukakurehe ndumereri citu cia macakaya tutikwaria muno tondu ndarora muhunjia hare mathaa make tona ta memoru no ni wihia wa atangathi na athekania ni wihia witu gucarithiria mutungatiri uturekere togwika Jim auga
muthenya wa jeshi mujeshi athikagwo no muthenya wa comedy mukomedi ni athikagwo ni muthenya wa muici athikagwo ni aici sasa oguo muturekerere tondu wa kuya mathaa maingi manyu no mane ati muthuri uyu witagwo Mwalimu Stano, he deserves it na ahuruke horo nacio matigwo the comedians and the other comedians hau aratigire muthie na mbere Ngai murathime na mwike wega. Asante. Thank you. Tuhurire Jeff ruhiro wega tafadhali. Riu wina murata witu muno haha ndenda tugeithie na DJ ndiramenya ni atia guthire no maundu mothe no sawa. Tuhurire karangu wa muraya ruhia yoka gutugeithie. Wapi nuru ya Mr. Wonderful? Oi kare haha. Asante sana katibu. Atungatani itu tutite muno family ya Mwalimu Stano na andũ a Banana arĩa othe mokire gucakaya na kũũmĩrĩria family ĩno. Mwathani witũ arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ kwaga ciugo nyingĩ ngwaria, ona ngwenda kwaria kiugo kĩmwe njuge atĩrĩrĩ, mũrĩmi ũrĩa ũhandaga mbembe rĩu nĩ hĩndĩ itũ ya kũhanda na nĩ tũhandĩte. Ũngĩthiũrũrũka mũgũnda waku one mbembe ĩno na nĩ yaku na nĩwe wahandire, no ndũkwenda weterere ĩgaciara, nĩ ũkwenda kũmĩhe ng'ombe. Kwĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria ũkiuga mbembe ici ciakwa ngweterera nginya ngendia mĩkohoro, nĩangahe mũndũ ũngĩkũria kĩũria? Ũkiuga mbembe ici ciakwa ngweterera nginya cigakũra biũ ndĩcicurie thandũre ndware gĩthĩi, kwĩ mũndũ ũngĩkũria? Tũtikũria Ngai kĩũria tondũ oragio ciũria no nĩ athaithagwo. Githĩ ndathaithagwo? Tũkwenda tũthaithe Ngai witũ tũmwĩre ĩno tiyo yarĩ mĩaka itũ ya kuma gũkũ thĩ. Ĩkanai tiguo? Stano mũtungatĩri nĩ atiga twana, nĩ atiga family. Ngai nĩ andeithirie mũno tondũ nĩ thiũrũrũkaga bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mũno mũno kũrĩa kwaragio lugha ĩno ya Gĩkũyũ, na andũ nĩ matuĩkire hinga. Na mũnjĩtĩkĩrie njarie ona kaba njage kũina. Andũ mũthenya ũrĩa maragia me kiugo kĩmwe no mũthenya wa mathiko. Thikũ ici ingĩ nginya mũtumia ũraganagwo ũrĩa aranyitagĩrĩra mũthuri, kuma rũciũ nĩrĩo ũiguaga Gĩkũyũ-inĩ ũgĩtuĩka ũrĩa mũtumia ũcio mũru, kũroga gũtuĩka ũguo gũkũ. Ingĩmũhoya tu mũtumia wa mũndũ ũĩkaine ũũ onake nĩ amenyekaga. Andũ a Banana rekei mũtumia ũyũ acakae mũthuri wake na thayũ. Family rekei mũtumia ũyũ acakae mũthuri wake na thayũ. Inyuĩ mũtikwĩrĩirwo, we nĩwe ũkwĩrĩirwo. Na ndĩkie na haha, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ta ũyũ atigwo ndatuĩkaga mũtumia wa andũ othe, rĩu atuĩkaga mũtumia wa Ngai. Tiganai na mũtumia wa Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũramwehereirie mũthuri na gĩtĩ kĩu gĩtinatigwo ũtheri, Ngai nĩwe ũgĩikaragĩra. Tiganai na ciana ici, reke ici cakae baba wao na thayũ. Ndinauga kwĩna thĩna, no niĩ tondũ out of experience nĩ thiũrũrũkĩte mũno nĩ ndamenyire atĩ andũ tiega, na nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai mũno, na nĩ ngwendagwo na mũtungatĩri ũtũhoere Ngai. Mwathani reke areke tũikaikare gũkũ tũrere ciana citũ, tondũ gũtirĩ mũndũ mwega wa kũrera ciana tiga mũciari ũrĩa mwene ciana icio. Ha mũico ndiraina ha mũico haririo nĩ mũthuri uma haha wa kuma kũrĩa gwa Coro, oiga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ andũ marĩ kũheo kanya nginya ayothe wona haha tũrarĩ thĩinĩ wa industry ĩmwe na Stano, gũtirĩ mũndũ ũtaugaga nĩ ndĩũkaga kũmarora. Maya Ngai nĩ maheni, maya Ngai andũ aya matigoka. Ithuĩ nĩ gũkoretwo korire maheni makĩhenanio.
Twĩ ciana. Na tũkĩmenya atĩ mĩario ĩrĩa ĩhutagia andũ mathiko-inĩ nĩ kuga nĩ twĩkaga atĩa. Ũrimũ ũcio tũgĩthiĩ tũgucĩtie mbere. Ona ithuĩ mũthĩ tugaga no tũrĩkaga atĩa. Maitũ nĩ ngwenda gũkwĩra aya matigoka. Mwana witũ wĩhokage Ngai. No tũtanauma gũkũ ũmũthĩ. Niĩ nĩ ngwenda twĩtĩkĩrio twĩke wega. Tondũ mũndũ ũĩ gwĩka wega nĩ wega na ndekaga nĩ kwĩhia. Nĩ tũramenya mũtu wĩna goro. No thirikari nĩ ratũgũithĩirie irakinya 150. Na gũtirĩ mũtu wa mũtumia wa ndigwa na mũtumia mũhiku. Othe marĩ gũkinya nduka-inĩ magũraga mũtu na mbeca. Israeli matuko marĩ 40 magũcakaĩra mũndũ wao akua na mambagĩrĩria immediately mũndũ ũcio arĩkia gũthikwo. Mũtumia ũyũ nĩ hĩndĩ ekũmenya atĩ mũthuri wake nĩ athiĩte. Matuko maya aracakayaga kũrĩ na andũ aingĩ mũno marokaga na magathiĩ kũmũmĩrĩria. Aya othe nĩ megũcoka kwao rĩu atigwo wĩ wika na Ngai waku. No mũndũ ithuĩ no tũtuĩkĩra mũtumia ũyũ kĩrathimo. Matuko make 40 magũcakaya. Aikare nyũmba akarĩrĩra mũthuri wake. Akĩrĩaga na ciana ciake ikanyua. Tondũ arata ega nĩ mokire mathiko-inĩ ma mũthuri wake. Kanitha nĩ mũkũnjĩtĩkĩria njĩke ũguo kana nĩ mũkũrakara? Thank you Papa, thank you. Oi moko na igũrũ muga mũhunjia arathimo. Ngwendaga andũ arĩa othe nginya arĩa mekũrĩa nja mahingũrĩrwo njĩra. Na Jim ndikũina. Hatirĩ bata wa nyine. Na rwĩmbo rũu rũtingĩgũrĩra mũndũ mũtu ũmũthĩ. No ndute ngiri nawe ũrute ngiri. Family ĩno ĩikare wega matuko maigana ũna. Mũtumia ũyũ atanamba gwĩciria nĩ atĩ arĩkaga nĩgetha mũtũrĩre wa family yake ũrũgame. Na tondũ nĩ kuonete andũ aingĩ mũno mekugaga ũrĩa Stano mũrata wake. Athuri arĩa othe megũkũ mwathani witũ arogocwo. Athuri mũtiranjigua, athuri mwathani akumio. Amen. Angĩkorwo wĩ mũthuri na nĩ ũramenya atĩ nawe no ũkue no ũtige mũtumia waku na ciana. Rũgama na igũrũ. Njoke ndeherwo cuka haha. Igongona rĩa mbere rĩrĩa tũkwamba kũruta gũkũ nĩ rĩa kũũria mwathani. Ithuĩ ta athuri twetĩkĩrie tũikaikare. Tũtige gũthiĩ na ihenya. Nĩ tũrehe kĩondo kĩu thengiũ Ngai akũrathime. Mũcirĩtie gũtirĩ na kĩondo. Arĩa mũrĩ haha tũhingũrĩre igacĩra wega. Kanya gaka ka mbere tũramba kũhe athuri. Na mũnjĩtĩkĩrie. Tondũ ndĩ live kũrĩa gwa Karango wa Mraya. Mwana witũ nĩ ũkũrũgama. Ĩni thengio ci. Mũnjĩtĩkĩrie niĩ nĩ ngwĩkĩra namba ĩrĩa mũkũnjĩtĩkĩria. Nĩgetha ona maya maracakaya. Ngiri ici ciothe ũrona haha Kajim. Maracakaya makiuga ũrĩa Mwalimu Stano ararĩ mwega. Wega wa mũthuri ũyũ ũkomete haha. Ndeto ciake no ciaririo no we ndangĩhota kwĩyarĩrĩria. Ngoro-inĩ yaku ũkĩiguithĩka atĩ no wende kũrũgama na family yake. Nĩ nyandĩkĩrwo namba na ihenya na marĩtwa ma M-Pesa. Ĩrĩa tũkũheana nginya harĩa online. Nĩgetha mũndũ ũngĩigua atĩ no wende kũgũra mũtu ũmwe wa mũthenya ũmwe. Ciana icio ciarĩa onake nĩ ekũrathimwo. Ĩgana ũguo tiguo. Nĩ ngugĩte na gĩtĩo angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũthuri ũrũgame. Angĩkorwo nĩ ũraiguithĩka wĩ mũthuri, rũgama na igũrũ. Na nĩ wega ũrĩa ũcio mũriganĩtie nake onjĩra kana nĩ mũthuri. Nĩ tũraikara matuko-inĩ meo mwe. Ndĩrenda namba ya mũtumia wa Stano na nĩyo tũgwĩkĩra. Na nyambe ndĩheane disclaimer. Nĩ njega, ona nĩyo tũkũheana. Namba ĩno tondũ nĩ twamĩheana. Ona inyuĩ mũrĩ online. Rekai mũtumia ũyũ acakae na thayũ. Maũndũ macio ũroĩ na ndũrerete mũthuri wake. Tũtina kũhe namba tũkũhingũrĩra avenue ya kũmwe stress. Ĩkana itiguo. Gũkũ nĩ kumĩrĩte andũ angĩ. Mendaga mbeca irutwo. Ciarutwo nĩrĩo mokaga kuuga. Harĩ ona ũrabatara gwĩka. Mũtumia ũyũ nĩ mũgima nĩ ũĩ. Ndahikĩte mwana. Mũtikamũthĩnie ndamũthaitha. Heana inamba. Nĩ 0721. Mĩandĩke tume pini na page. Kajimu itu. Wazee nĩ gũka mangĩroka. Athuri. Reke nguonie matikambe gũka. Reke tũmĩtwĩkĩrĩria ya namba. Tũtirĩ acerere. Ona ndaigua Jeff kuria auga kona mũthigari. Thigari nĩcio cingĩhiire kũ. Arabu na kanitha ũrĩa mwega rĩu nĩ ũyũ.
Mujia ndo yona magirugama na family. Ucoke urugame uge marathimwo. Andu acio ni arathime. Ikana itiguo. Namba ya thimu ni 0721 592 913. Na ngiheo maritwa. No na itana heo maritwa na ndio na tongambiririe kuruta. Nigetha tu na igithirio muthuri. Ni 0721 59 29 13. Mwathani ndaru tarire igongona reke njike ikarendere twana. Okera namba. Njira ikahora ndi mukurina. Aretwo Rose Gicero niguo. Ni nisha kwa ndumite. Gajim shokera namba yo nigetha tumapinire haha. Namba hiyo ni 0721 59 29 13. 0721 59 29 13. Right. Mwana yo rekera ile tena ohederia. Fati gukorwo njikirite namba. Poleni sana. Tanile kiuru ikirwaga na maundu maria megai. Haya 07 chokera ringi riu 0721 59 29 13. Yes. Ni dona ni loose. Gicero. 0721 na ndambe pini. Ndime pini haha. 0721 59 29 13. 0721 592913. Loose Gicero. 0721 59 29 13. 0721 59 29 13. Asanteni sana. Riu athuri yothe negugete athuri muke. Athuri rehe indo cianyu. Atejero dikagwete. Shono oni wako. Na mwega no wage kuringana na wa mukuri. Negugete athuri turugame. Wazee. Tabe imoke. Ndio yagatumia na nyumuro na muriganitie na. Endi no ego kamuririkania mahei gacira. Aborugame ho baba, aborugame tuoneka na muthuri guku ria ukire mathiko-ini ma no muthuri umwe. Athuri yothe. Ni aria betiro ituge. Reke tobe tuone. Wazee. Ginya aria othe mararutaga wira na Stano. Ni wega ona mundu wa kamera wambe umonanie wega. Ini athuri na ne kanitha tuigite. Abe imoke na haha mbere. Athani waroro. He matuko maigaigi ngai. Yani mathuri ni atandatu guku ngai. Okay, athuri na anake. Sore basi. Ni maroka. Wala kama ngumire. Tatiga kamera othi we muthuri. Mwiraga mbeca ihana mundu uyu. Kimiri. Utire mundu ugaga ni ari. Check. Na Wangu tafadhali, Wangu hari uri uke haha ni uretwo haha mbere. Wangu ni uretwo haha mbere. Please. Ndĩrenda wambe wonanie athuri arĩa me gũkũ. Atĩ nginya athuri arĩa marĩ harĩa marauga niĩ ndingiumĩra. Ciakwa itingĩrĩo nĩ mũtumia wa ndigũ. Nginya mũndũ watũma nĩ ambe umĩre. Tondũ atatũmĩte nĩ mũthuri first. Ĩni. Atumia arĩa mũikarĩte thĩ na airĩtu hũrĩrai athuri a rũhĩ rwega. Reke njokere namba hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tondũ aya me haha. 0721 59 29 13. 0721 59 29 13. Ukai athuri. Wazee. Mundu wina kaci mbere ukai. Wakaci? We nengera. Iga kumaka. Ni cia Ngai. Nengera ro haha Ngai akura. Okire wina kio. Okay wina kio. Ĩni. Cikiri njega magana maya matano. Ngiri ĩno ĩkĩrĩ njega. We mutima rehe tu. Ana maya. Kaji. Yes.
Niwekira ngirieni ngai akurathime no ngi ondu mwinira karwimbo kamwe thank you reke tobe twethe wazee tuno wabata gukira rwimbo rumuthi eni ukaiya thuri mutihurira thuri arohero wega mpesa ngai akurathime eni maya matano maya Ngoja kidogo ngoja. DJ ya botige tu hanini. Besa cia thura kunegenerwo. Besa cia thura inegene. Na nikio fegi ndire rwimbo. Tugakora ate fegi gukiinwa ate nitha. Muri wa fegi ena rwimbo. Ne bia magita ne maneanaga. Asa bia ciendaga kuhorera. Tondu othe maruraina. Gakundi karia gakuhithira rwimbo-ini ruu niko kanene. Riu na gitio kinene. Azee no mara. Baba. Atumia othe na iritu. Mundu ngiuga ati na ine kwenda kurugama na mutumia ucio. Rugamai na iguru. Ona mundu rokite na kare musumari. Nundu watwana tu twatigo. Atumia rugamai. Tukwambiriria. Tutigakiume guku na mitheko. Tukwambiriria hema-ini ino neno. Rugamai na iguru atumia. Ona ni muraigua ni nyitirwo ni roho ria wa Ngai mwega ona ndiratangatha niki waheana. Waheana. Omenya atumia ni maritha. Ona guka wikitio ro hau. Tugeragerie ngikorwo hena undu uma wike. Na aria mari online. Kuria guothe turerorerwo. Na bere haha. Ya 0721 5929 13 0721 59 Ashoka. Kira yoro hau. 0721 59 29 13 0721 59 29 13 Modureda namba ni 0721 59 29 13 Ando wega tondu kire mundu ahandaga no kia kagetha. Ikira kindu. Ikira mwana witu. Ngai amurathime. Taroro ria atumia marathime. Ngai aro murathima muno. O itarora. Mutigatige kiondo gike na ihori. Ona kio gikire ikindu. Tigatigo gicoketia. Kahota kuinuka gikiuragia. Ndamena iruoki. Hihi ni ndigi. Kaitare kiondo gikinyaniru. Eni kinya ile tuona na kio kai. Na ile tutegi mami. Mutumia ruta ile ukwera ni weka wega. Weka wega pio. Eni. Kai ciana cia Ngai. Ukai. Ucio niguo kanitha uria turathomithia thiku ici. Wandu gwika wega. Ukai bio. Aya ona kiondo kiu no kiamwe no gia guka. Agutire kiondo kirethie barabara. Sawa. Gutire mundu kurerwo kiondo hau ari. Tutingegeria. Tondu twaneka uguo na ni turia tuonire. Na gutire bia cirarogwo twona kuu. Koguo mundu ndakarute ngubia anjie kuona hau. Tanero banega ainya wake kaine. Thank you, Papa. Thank you. I said I didn't get your granddad. I love you, my brother. I love you. Look at where I'm walking. Na wona mundu oya bia na hau. Ni mundu anaromwa ni nyoka na akamugwage gatia. Wona mundu oya bia na on behalf. Mundu ucio ukamenya mundu ucio ti mwite. Mugebu. 0721 59 29 13. Ona wewe na kuwe uratwirorera tuma kindu. Ni Ngai wakuheire mbeca na ni Ngai uragwitia ahuthirite mukurimu. Ritwa ria Mwathani rirogocio. Na gitio kinene ni ukurwikirite itiguo. Nigetha tukinengere kanitha kajim. Yes. Ni ciendaga kugayukanio. O tukiinaga no kuhena mundu utokite. Reke tuine rwimbo ruru rwa nitha magiukaga. Na ruru tunengerete kanitha naruo mutikirugame na iguru. Rugamai inyuothe. Rugamai tuine andu a Ngai. Rugamai. Rora mundu ucio muriganite. Koga DJ. Rugamai. Koga DJ. Geithia mundu ucio muriganitie. Mwire ndirona ugo we smart. Mwana witu nitha. Mwire nitha. Mwire ndugetie tu na hanini. Menya nitha. Twana DJ.
Ndirikana mwathani wega ainyake Ngai Lacia Ngai iria itũragia andũ muoyo iromũtũria mũno tondũ ũguo mwanyitirĩra family ĩno Ngai aromũrathima. Family ya Stano Ngai ũrororaga atumia ndigwa, ũrororaga ciana cia ngoriai na ciana cia ndigwa, arotũra mũroraga. Nĩtũmwendete mũno, no tũremwo nĩ gũkaga, no mwathani nĩ arĩtũteithagia harĩa twahota tũkamũnyitĩrĩra. Ngai amũrathime. Amen. Tũhũrĩre karangũrũĩro wega tuge onake arathimo, Ngai arathimo. Utikiuga wega, Ngai arathimo. Thank you muno Karangu, nĩtũkenaga nĩ ministry ĩyo yaku. Ona wahũrwo umenye kwĩ andũ makwendete, gĩkota kiu weka tũtingĩriganĩrwo. Mwathani agocwo. Ngai wa muoyo akũrathime Karangu na gwĩke maũndũ mega. Na hinya muno he twana tũgũkĩte gũkũ. Twana tũtũ no tũigue ũru mũno na tũmene piũ atĩ Kajimu okire aya andũ anene ithuĩ atwage gũtũhĩta. Na twana tũtũ tũthomaga na kana ga Stano. Twana tũtũ tũgĩũkaga chairman on behalf of the government, on behalf of Mheshimiwa Kawajiko kiugo kĩmwe nĩgetha twana tũtũ nĩ tũke nĩgetha ndĩtũrehe. Ya microphone. Thank you Kajim. God is good and all the times. Togo mrata wako Kajim aiga as a chairman. Yeye manehetwo ira ni Mheshimiwa John Njugu na Wajiko na ini ya CDF no mbere biũ nĩ ngweta kiugo kĩmwe njuge mrata wako Stano ndaũmenyetire mũno na ndaũmenyire tondũ eka maũndũ marĩa njĩkaga ma comedy na kĩ tondũ mũĩ ona gũkũ mũjitaga MC Maken gwete cia Mheshimiwa rĩu thikũgweta cia wĩra ũrĩa ndĩkĩrutaga cia Mheshimiwa kĩmwe nĩ ngwehana apology ciake ndanahota gũkinya tondũ nĩ gũthiaga bunge na rũcinĩ ahora thimũ njĩra Maken please ũthiĩ na ũhera apology. Ũndũ ũcio ũngĩ basarĩ nĩ mworirie na mweri 2 mweri wa 5 nĩguo tũkaheana basarĩ ciothe arĩa othe tuoririe basarĩ thĩinĩ wa constituency itũ. Ũndũ wa gatatũ nĩ mũronire bara ya Gaciĩ gũthiĩ na mbere na he bara ingĩ irathondekwo kũrĩa Mũcatha na kũndũ kũngĩ na tũkũherwo nginya damu kũu no ũrarutwo na njuge mũtumia Stano ithuĩ ta niĩ ndatigirwo ndĩkĩrĩkia mĩaka ĩno my late dad na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũrũgama na Ngai ũrĩa wĩtĩkanĩtie nake na warũgama nake you shall make it. Andũ aingĩ maigire ndingĩatoborire no mũthĩ ũyũ God MC na agĩka maũndũ manene no baba akuire when I was only 4 years old. Nĩngwenda twĩke rũhĩ rwitũ ũguo ĩka rũhĩ rwaku ũguo nĩgetha tũhũrĩre Stanley rũhĩ rwega nĩ tondũ gũkorwo na kĩheo na agĩtambia kana tiguo na kwĩragwo rĩrĩ mũndũ amenyekaga kwa no nĩ mwĩyo nĩ Stano rehana haya 1 2 3 makovi cha makovi Sanyana, Barage, Sanyana, Tukone, Sanyana, Fonga. Asante, usiwe na chairman wa CDF. Maendeleo ni moko mona piu. Thank you so much. Nani wega, no wega Kawajiko ni wega muno niko heana chance teo. Microphone ndio da tumetwana tutu. Who is going to introduce us? You are going to talk? We have teacher. Mwalimu wito teacher niwe niwe Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Nitagwo Lilian Muthoni wa Gĩkebe na Jesu ni mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mbere yanyu ni Karori Msingi Bora class 8. Toketa kumĩrĩria Nelly, she's one of us, she's a candidate this year. Na nĩtũretekia Ngai nĩ akũmũhotanĩra nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Nelly ona ũrĩa gũthiĩte na mamu Nelly ũrĩa gũthiĩte Ngai no Ngai nĩ agũkũhotanĩra and you be a performer come December. Bwana asifiwe. Tũtikiuge Nelly nĩ akũhĩtũka hamwe na ciana ici ingĩ Ngai ndakĩmwĩke wega na mũrathime tiga warĩ mwana wakwa.